asanti adhuhuri ya leo. Tunalitukuza na kulibariki jina lako mfalme. Asante kwa siku ya leo, maana ulijua itafanyika, yale yamefanyika, na Bwana tunajiweka mikononi mwako. Tunapoanza safari hii ya kwenda kuraza our brother, Bwana tunaomba neema na nguvu zako na kibali chako kiwe juu ya maisha yetu. Bariki kila ibada yote tutakayoifanya siku ya leo, tubariki hata na safari. Mtumishi wako anaposimama kutuletea neno, ukambariki unapotubariki. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Karibu sana mtumishi wa Mungu, Reverend Kioi. Asante sana MC. Habari zenyu nyinyi nyote. Praise our living God. Mungu awabariki sana. Sitamweka sana, ni dakika 2-3 sababu mnakumbuka tuko na ibada pande ile. Neno tu moja naweza sema excuse me. Hallelujah. Neno tu moja naweza sema. Nikimtazama hivi, nikiangalia pande wa jamii, nikiangalia majenzi wale walikuwa wanafanya kazi, mambamba wale wanafanyanga katika hiyo industry, nyinyi nyote mko na huzuni. Hallelujah. Mko na huzuni, huzuni ambayo haiwezi eleweka. Hakuna mtu anaweza kuwafariji isipokuwa ni Mungu. Katika Psalms 34:18, Biblia inasema, naye Mungu ako karibu sana na wale wamefujika moyo zao ama roho zao. Sema amen. Kwa hivyo najua jamii wamefujika roho, nyinyi mmefujika roho. Mimi kijana nilimjua akiwa 7 good years, wamepelekana na shosho. Mimi ndiye nimemlea kwa kanisa, hata wakati alikuwa huko nje tulikuwa tunazungumza na yeye. Kwa hivyo hata mimi nahuzunika, na kwa hivyo tuachilie mambo yote Mungu wetu. Sawa sawa. Mniruhusu niombe, hakuna haja ya kukaa hapa, tutaongea mengi kule, na Mungu awabariki. Kwa wale wameshikilia huyu kijana kina Mike Lua na hiyo timu yenu, Mungu awabariki. Nimekuwa na Mike Korua na nimeona vile hata wewe umehuzunika. Mungu awabariki, awatendee mazuri. Hebu tukaweze kuomba na Mungu atatubariki. Marina yetegudira emietwa bate mwere haro na inyue moikara na ngoro theru tore wĩra-inĩ wa Mwathani kũrĩthina kana gĩkeno rĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo Gocai Mwathani wa weru gocai Sai Ngai witũ gocai na moe mathĩna yetegũthira twambate na mwili wa. Haya, tauliza sasa familia kama tumemaliza. Familia ikuje ndio tumalizie. Tukina ifuko ici ikigiriria mwisho. Ndio turekireirie. Thank you so much. Turekireiria thĩinĩ wa Mwathani. Na Ngai nĩ gũtuĩka maũndũ mega. Tuikara na ngoro theru tũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani kũrĩ thĩna kana gĩkeno rĩtwa rĩa Ngai no rĩgocai Gocai Ngai witũ gocai Mwathani wa weru na moe mathĩna yetegũthira twambate iwa nditiga kuga Baba nĩ wega tondũ nĩ ũtũĩ mbere ũrĩa ngwĩ nĩndacokia ngatho mbere yaku yugaga nĩ wega tũragoro ũguo na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩke nĩwaheire marũa ma bata makũnyonereria njĩra ya igũrũ ndingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩ wanduire ithaga rĩa goro nĩkĩo ndaiga
Mwathani ndongoria nginye bũrũri ũcio nĩkĩo ndaiga Mwathani ndongoria nginye ũcio ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire wetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru aũkĩnjĩra ndona mathĩna ngũrehere mũne ngĩgwĩtaga baba tondũ nĩguo onithio rĩgaga kĩreke kwarĩria tondũ nĩguo onithio rĩgaga kĩreke kwarĩria nĩndauma bũrũri wa ĩno ndorete igũrũ ngonera guo tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra nĩkĩo ndaiga Mwathani ndongoria nginye bũrũri ũcio nĩkĩo ndaiga Mwathani ndongoria nginye bũrũri ũcio ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire ndĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ngũrehere mothe ngĩgwĩtaga baba nĩkĩo ndaiga Mwathani ndongoria nginye bũrũri ũcio nĩkĩo ndaiga Mwathani ndongoria nginye bũrũri. Haya wengine wamebaki, sasa tumalizie, alafu pastor atatuombea maombi ya mwisho ya tushoke kumagara tekere hinya ando wa Ngai tere Jesu Ngai maria memoya ikereria iguru awari bukaira yudu avina na tonduri one ne Ngai wakwa anivyo muoya doga utige totogorie Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo na tondũ rĩ mũnene Ngai wakwa nĩguo ũrĩ mũiguaga ndũga ũtige atongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩimaga Misiri nyũmba ya ũkombo na tondũ rĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũiguaga ndũga tũtige tũtongorie Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo na tondũ rĩ mũnene Ngai wakwa nĩ ũrĩ mũiguaga ndũga tũtige. Wale tumebaki tumalizie, familia imemalizia, so wale tumebaki tafadhali, alafu